Ataaramu rũhonge-inĩ rwa iria gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte mathĩna marĩa maragũmĩra arĩmi a iria nĩ ũingĩ wa mburũka thũgũrĩ-inĩ ĩyo na wagi wa mawatho marũmu marĩa maramataga thũgũrĩ ĩyo. Maugĩte arĩmi aingĩ maragũrĩrwo iria na bei ya gũte gũkũ mburũka nyingĩ igĩthiĩ na mbere na gwĩthegea handũ ha gũtwara iria thathaitĩ-inĩ. Rĩrĩa mburũka igũrĩte iria kũrĩ farmers na makagũra na thirĩ, amwe nĩ moraga matakũrĩha farmers. Na situation ĩrĩ gũkinya ũguo nĩ kuga ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe no ũreme kĩ? No ũreme arĩmi aingĩ. Mwena wa Laikipia, MCAs a mbunge ya Laikipia nĩ mahĩtũkirie bajeti yao kuona nĩ ĩrarũmbũiya mabataro ma aikari a kaunti ĩyo. Nĩ mekire mogarũrũku kũrĩ bajeti ĩyo kũrĩa mathamĩirie mirioni 60 iria irahetwo thirikari ya kaunti kũrĩ waki wa thoko werũ wadi-inĩ ciothe na mirioni 15 iria irahetwo waki wa thukuru 3 cia natharĩ kũrĩ waki wa irathi 30 mathukuru-inĩ ma natharĩ. Twahĩtũkia budget tondũ nĩ tũĩ mathĩna marĩa mekuo na tũtinakararania tondũ nĩ tũĩ ũcio nĩguo wĩra witũ. Maũndũ marĩa ma mwananchi ararĩra nĩmo twamba kũrora. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, komishona wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri Wilson Njega nĩ acakaĩte ciĩko cia ciana cia thukuru kwĩingĩria mĩthako-inĩ ya kamarĩ. Njega augĩte ciana imwe irahũthĩra marĩhi ma thukuru mĩthako-inĩ ĩyo. Sasa imeingia hata kwa watoto wetu hata wa primary. Mzazi hawezi kuweka shilingi 10 20 mahali. Ĩkwaragia arĩ mwena wa Delaview Thika hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũcina macini cia mĩthako ya kamarĩ na kwananga njohi ngananie itũũra-inĩ rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.